Durumeni ya komishoni ya kuhurana na ungumania EACC ikoretwo imurikite kaunti ciothe 47 guthuthuria riboti cia ungumania na uhuthiri moru wa wabici kuri magavana aria mari kwa ihinda-ini riri na aria matungatire ta magavana a mbere. Kiagago kia magavana gutwarwo igoti-ini ni mbica itumite riri wa giturwa giki wambiririe kurica ona thengia wakio gukorwo na mahinya na kigina kia mbeca iria ikoragwo moko-ini mao. Riu agikorwo gugituika gavana gwiki kuronania ati we uri muiciri tondu iyo niyo narrative ira create ria turerwo ati 47 governors othe ni kuia maraia ri surely I don't think that is right. Na ona thengia wa magavana ingi gwikio ngono na kuhingurirwo thitango gutire cira uri warekirira na mundu wagatwirwo undu uria utumite magavana mauge marona ta iri bara ya kiuteti no ti ungumania ta uria irerikana. Ni urona kurerwo o wiki gavana akanyitwo gugakirietwo kiundu we na family yake na aria angi angikorwo mundu ndaiyete ni atige guigirirwo mahitia akorwo mundu ni oete kindu kiene ni acokie agikorwo mundu ni areciria kuiya ni atige. Gavana wa Nairobi Mike Sonko na wa Garissa Ali Korane nio mambiririe kiumia giki Korane agicukirwo ungumania wa makiria ma ciringi milioni 200 nake Sonko agicokia cira wa ungumania wa makiria ma ciringi milioni 300. Cira wa Kamau ni kuga wa governor ucirwo ta wa Muriuki na niguo wa Muriuki niguo wa MP ucirwo ta wa MCA ucirwo ta wa minister ucirwo ta wa PS na gutige gugikirietwo kiundu giki kinene atirire tari governor tu maraia. Giki no kio giturwa kiria gikoragwo gikurirwo maitho ni mbunge cia county na mangiaga kuiguana marikagiriria na thabari ndaya ya gwetetera na gutemania wira. Unfortunately, what is before you is in every respect false, unfounded and salacious allegations. Uria wari gavana wa keri wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu ni kionereria kia uria gavana agikoma ena mahinya na uge munene no gukiroka gukia ariganire nderetini cia uteti. They repeat a lie so many times and it end up looking like it is the truth. Kurigiririo kuigira wabici ni undu wa gucukirwo mahitia ma ungumania ni umwe wa maundu maria mekirite utongoria wa magavana mamwe igeca na gutiga anini ya magavana makinyotera giturwa giki. Na ona mari na ithingithia ici ciothe ihinda-ini ria miaka 5 kana miaka 10 iria gavana athanaga, kiuria kiria gikoragwo meciria-ini mao ni mwerekera uria ungi mekuoya thutha wa ihinda riri guthira na thutha wa miaka 10 mundu no etire kamucemanio niguo amenye ndama iria ingi ya uteti kurekereria. Magavana matanyihiire 10 nio mari netini ya ruhonge rwa EACC na kuringana na mutongoria wa EACC Twalib Mbarak mugururio uyu nduri urathira. Giturwa kiria geitagirwo mata muno wathani wa matoro kiambiriria guku bururi-ini kiahota kwambiriria kuorotagirwo haraya ni andu aria mari na ngoro huthu angikorwo mururumo uria uri kwa ihinda-ini riri wa gutengerania na magavana ni undu wa ungumania makaunti-ini no guthie na mbere. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.